Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru Josephine Bakita. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 1 kamũhari ka 1 nginyaga 19. O kĩambĩrĩria-inĩ rĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ rĩ, thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ na ndĩarĩ na kĩndũ. Maĩ maingĩ mena ndihũ mahumbĩrĩte kũndũ guothe, nayo nduma yarĩ kũndũ guothe, nake Roho wa Ngai athiũrũrũkaga igũrũ wa maĩ macio. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri, gũgĩkĩgĩa ũtheri. Ngai akĩona atĩ ũtheri nĩ mwega, akĩgayania ũtheri na nduma. Ũtheri akĩwĩta mũthenya, nayo nduma akĩmĩta ũtukũ. Nakuo gũgĩtuka, gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mbere. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe mũtambũrũko wa kũgayania maĩ maita merĩ. Ngai agĩgĩthondeka mũtambũrũko ũcio, akĩamũrania maĩ marĩa marĩ rungu rwaguo na marĩa marĩ igũrũ rĩaguo. Gũgĩtuĩka o ũguo, agĩĩta mũtambũrũko ũcio igũrũ. Nakuo gũgĩtuka, gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa kerĩ. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, maĩ marĩa me rungu rwa matu nĩ macokanĩrĩre hamwe, nĩguo kũgĩe kũndũ gũtarĩ maĩ. Gũgĩtuĩka o ũguo, kũndũ kũu gũtarĩ maĩ agĩgwĩta thĩ, namo maĩ marĩa macokanĩrĩire hamwe akĩmeta iria. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, thĩ nĩ ĩrute mĩmera ya mĩthemba yothe, mĩmera ĩrĩa ĩciaraga mbegũ na mĩmera ĩrĩa ĩciaraga matunda mena mbegũ, o mũmera kũringana na mũthemba waguo. Gũgĩtuĩka o ũguo, thĩ ĩkĩruta mĩmera ya mĩthemba yothe. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Nakuo gũgĩtuka, gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa gatatũ. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe motheri matu-inĩ igũrũ, maamũranagie mũthenya na ũtukũ, na monanagie mahinda, mĩthenya ya bata na mĩaka. Marĩkengaga marĩ matu-inĩ igũrũ, magatũma thĩ kũgĩe na ũtheri. Gũgĩtuĩka o ũguo, koguo Ngai akĩũmba motheri marĩa merĩ manene, riũa rĩathage mũthenya, naguo mweri wathage ũtukũ. Ona agĩthondeka njata. Agĩkĩiga motheri macio matu-inĩ igũrũ, nĩguo matũmage thĩ kũgĩe na ũtheri, marage mũthenya ona ũtukũ, na maamũranagie ũtheri na nduma. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega, nakuo gũgĩtuka, gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa kana. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani arokenagĩra mawĩra marĩa arutĩte. Mwathani arokenagĩra mawĩra marĩa arutĩte. Ngoro yakwa gatha Mwathani, ĩĩ Mwathani Ngai wakwa. We ũrĩ mũnene mũno, wĩiguĩkĩte ũtĩĩku ona ũkaru, ũtũire wĩhumbĩte ũtheri o ta nguo. Icokia. Mwathani arokenagĩra mawĩra marĩa arutĩte. Thĩ amĩakĩrĩire igũrũ rĩa itina ciayo, ndĩkae gũkĩenyenyeka ona tene. Wamĩhumbĩrire iria rĩrĩa inene tarĩ itonyo, maĩ magĩgĩikara mathikĩte irĩma. Icokia. Mwathani arokenagĩra mawĩra marĩa arutĩte. Nĩwe ũrĩa ũtherũkagia ithima cia nda-inĩ, igaikũrũkagĩra gatagatĩ-inĩ ka irĩma. Ngurumo-inĩ ciacio nĩkuo nyoni cia rĩera-inĩ itũũraga, ikainaga ihonge-inĩ cia mĩtĩ. Icokia. Mwathani arokenagĩra mawĩra marĩa arutĩte. Ĩ Mwathani nĩ maingĩ atĩa mawĩra marĩa ũrutĩte. O mothe ũmarutĩte na wara, thĩ nayo ĩgakĩiyũra ũrĩmi waku. Ngoro yakwa gatha Mwathani. Icokia. Mwathani arokenagĩra mawĩra marĩa arutĩte. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mawĩko ma moko make nĩ maũndũ ma ma na ma kĩhoto, na marũmĩtio kinya tene na tene.
Aleluya. Guthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 6:53 nginya 56. Nake Yesu na arutwo ake makĩringa iria magĩkinya kũrĩa gwĩtagwo Genezareti, makĩoha gatarũ rũtere-inĩ. Nao moima gatarũ-inĩ, andũ makĩmenya Yesu o rĩmwe. Magĩteng'era matũũra-inĩ makamũrehere arĩa othe marĩ arwaru. O harĩa maigua nĩ hwarĩ, makamũtwarĩra andũ mamakuĩte na mĩgeka. Kũrĩa guothe Yesu atonyaga, icagi-inĩ, matũũra-inĩ kana mĩgũnda-inĩ, maigaga arĩa arwaru ndũnyũ-inĩ, makamũthaitha ametĩkĩrie mahutie ona akorwo no gĩcũrĩ kĩa nguo yake. Na arĩa othe makĩhutagia makahonio. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtheru Bakita aciarĩirwo Sudan, na kairĩtu kanini nĩanyitirwo mĩgwate akĩendio ta ngombo. Na ũmwe wa arĩa mamũgũrire ta ngombo akĩmũtwara gwake Italia, kũrĩa Bakita abatithĩirio, agĩcoka akĩrekererio, na mũthia-inĩ akĩingĩra kĩũngano-inĩ kĩa masista. Akuire mwaka-inĩ wa 1947 na akĩamũrwo ta mũtheru mwaka-inĩ wa 2000. Na tũkĩingĩra kiugo-inĩ, twaigua atĩ indo iria ciothe tuonaga na tũtonaga ciombirwo nĩ Ngai, na nĩ cionanagia wega wa Ngai. Na o rĩngĩ, Ngai nĩ atũguũrĩirie wega wake kũgerera kũrĩ mũrũwe Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa rĩrĩa okire kũrĩ ithuĩ, nĩerũhirie ciũmbe ciothe na njĩra ya gũcicokanĩrĩria harĩ wega-inĩ wa Ngai. Twaigua atĩ arĩa othe mokaga kũrĩ Yesu nĩamahonagia. Ona rĩu arĩa othe mokaga kũrĩ Yesu nĩamahonagia. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.